Ofici-inĩ cia bengi nene gũkũ Nyairobi nĩkuo mũmbunge wa Nandi Hills Alfred Keter aikĩirio ngono nĩ maabithaa a borithi. Keter agĩikio ngono hamwe na angĩ atatũ makĩrĩkana kũgeria kũiya bengi nene makĩria ma ciringi mirioni 633 kũgerera bill cia ngungo. Keter anyitirwo hamwe na arũgamĩrĩri a kambuni ya Desai Madet Chatur na Arthur Sakwa. Maabithaa a bengi ĩno makiuga atatũ aya maikirio ngono marĩ na maratathi ma ngungo marĩa megũtwaragĩra mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ĩno Patrick Njoroge, na thutha wao gũikio ngono merekerio ofici-inĩ cia rũhonge rwa CID kũhũngwo. Because these were forged treasury bills. Maya nĩ maratathi ma ngungo na nĩkĩo andũ aya atatũ maikĩtio ngono. Allow me to say something. No, no, no. I will speak. So, so? Sorry? These have been presented. Makoretwo makigeria kurehe maratathi maya gũkũ thikũ kahĩri. Of the last few. Ketel agĩtetera augĩte ararongoririe kũrũmanĩra na ũhoro wa bill icio mbunge-inĩ. Atatũ acio ningĩ maugĩte bills icio ciarekereirio nĩ bengi nene mĩaka-inĩ ya 90. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Macharia wa Gacuru.